Still another day, man. Second day of the week. The second of the 12th of April. Yes. Good Friday. The Holy Week. Yes, they don't need the Holy Week. That I'm telling you. The Holy Tuesday. Yes. Leo tutwaranite oguo. Tuthiete turiketie maundu maya. Na hinda ria winyerekia riri. Gwiraga atiriri, maundu maingi matigakumakie. Ona kana iretwo Holy Week. Yes. Kana iretwo kana igetwo Good Friday. Icio ciothe itigakumakie. Kiria keguru kumakia purely. Na gigakuhauraga throughout this life. Yes. Is your relationship with God. Yes. Relationship with God. Dioro ati tondu muthenya wa Sunday no wakinya. Acha. Aha ni ura wikaraga. Na neguraga wegoge ka stock taking. Na mundu nwega eka stock taking nginya ya ngoro. We wiko oguo. Tondu we ni we uwi. Okay uria ukirire. Yes. Wokira rucine we siriri atia. Ni kindu kia mbere. Mesire fikra zako zilikuwa takatifu. Yes. Naona? Fikra zako zilikuwa namna gani wakati ulipoamka? Wanyita. Wakati wa kula kiamsha kinywa pale. Kama umekaa pale, wamwangalia sasa mwenye anakusavu pale. Fikra zako zilikuwa aje? Ida ni bibi yako ama ni yule mjakazi yule? Sasa wewe mzee ambaye amekomaa wasavu aje na mjakazi wewe? Namna gani basi? Si lazima kuwe kuna shida pale bwana. Kuna shida. Di mana ida kusavu? No. Lomo tu aira. Atakire mukaguo. Aguo kusavu mukaguo. Orasavu atari mwiritu aira kukari hoteli. Keboto eda. Ndio bwana ndio yaga ndoturi kama kialimwe. Diriri. Na imagine ona mutumia akukurekererio sabu ndekire ari. Mwiritu aira. Ayo kire kwani akurekereirie. Ule gukwera witumberie. Yes. We ore ogenda gwikana kijakazi ucieka. Weka. Ndio na mutumia onge ucio. Atiri kai mundu akabe we ni kuru wona muruthi ukinegererio thia. Yes, gutire. Unegererio thia. Utire. Atiri ona kuru umaga thaa cigana ri. Tuika tari mutumia akwa gituika ati umaga we aumaga nyumba 6 ri. Aguo gutiga breakfast bedroom. Yes. Nigetha ndukage handu. Nigetha ndukana mwiri atiriri. Atiri nyina hagariri. Onawe ni gwenda ukirore o maundu ri. Na bisa yake mundu. Yes. Tondu riu ri we wakiuma wathie wira ri wakindiga nau niguo na githe ndwakindiga na njoki kayo hahara hera sai ri ni akirihodonie no ta mutumia ndona ni agironake yegiona no ta mutumia no anyita na ndamurora ri ngona ciega cia mwiri ni agimaritie ethaka karupo kana kana John Njagi riu ri nigetha ruga weherie maundu macio ri sasa huyu ambaye sasa kwa nyumba she's not supposed wacha yeye kwa your breakfast bedroom ageko we umaga 6 na ni nyumaga 8 ndi reu agatiga akone nduma agatigo agasiga hau yako akaiga hau akone gwasi ni yako akaiga hau we urathie riko gwika ati na regio kone ndekiria ga sausage hau ko riko ni gwore tamaria na mwiritu wa wira muhutani oguo oigwe thithi ko riko we maundu mage menda we Ega gwire atiriri. No mundu andu ni very curious, especially men. Men are very curious. Yes. Kwa sometimes ni wega weheranie na maundu maya. Riu ni tukwanagio horo wa gwitigirira fikra cia kuri. Sie sawa. No arikia kuria breakfast. Ithe tiguo. Aya fortunately we wikoragwo wi mwega. Tondu riu mutumia akwa kiuma gatene. Koguo nduri na ihinda ria kwa mwiciria uru. Niguo. Koguo fikra cia kwa ni theru. Ikirijaga no ukiriagira kundu gwitagwo ngi breakfast bukoria bedroom no ngigituika ati we ndukiri andu ari athimu ri ndwire kuri andu athimu metagwo andu athimu makiria ri makoma magithaka game ria matarathaka game ri marero na mbica cia urathoni riu ndwire kuri group ya andu muthemba ucio riu koguo fikira cia kuno njega andu gugithaka game na ndukwiroragera mbica iriku ici cia urathoni icio cia urathoni koguo we wi sawa wagicoka riu no wakiuma nditiguo warikia gukiuma ri wonire ki waima nja ya gate wonire ki nditiguo kuma hau ri nikiumereirie mata ona mugunda wa neighbor handu atairigite wega wona mugunda wa neighbor wakira iga atiriri gaka gunda ri
Batikarite urura no menyo ria gwika gatuike gakwa. Yes. Wanyita. Itojugwa ni kamutumia mukuru. Jugwa ni kamutumia mukuru. Na ciana ciake itioka hakumurora. Eni. Kana okoro gukiumaga kwa nyuri. Na thoguo ni amugaire ri. Wecirire ati horo wa your brother uria mukuru. Yes. Kana uria munini okoma ri oku. Wecirire atia. We ogicomoka. Ogucomokaga. Kogo no nginya uthigire meciria maku. Ni mega. Ni matheru. Na ni matheru. Tondu riu twehagia na njira ciothe. Na koro nginya rehia ria gwiciria na no rehia. Atiriri. Kristo akiugite atiriri. Tariu ungitiuga ati nwerireria muiretu haria ri. Augire ona kaba riu umwire. Ati ni wamwirireria. Na maundu macio mangi mothe uhingie. Tondu Kristo aigire atiriri. Urite no tarite ri. Othe ni ahunu kurigana na maandiko. Wajita. Othe ni ahunu kurigana na ngi. Na maandiko. Kurigana na maandiko. Riu kwoguo ri maundu mangi ni mo ndirakwira riu no nginya ugerie gwika stock taking. Nigetha riri kiumia giki gitigatuike ati no ngio kiumia kiri ati we ucokagirira mwathani ugakinyihia ukaririkana ati ni ambirwo ukaririkana ati ni ariukire no gacoka kiririkana ati akwirire mehia maku no twarikania na rugano ruu ri kuma hundu karirikana roho wa mehia maku. Ndiguo. Let me tell you one thing. Surprisingly, it's very hard. Gukorwo ati ona ugihingirwo gwaku nyumba ukorwo nduna nja. Ni very hard gukorwo ndunehia. Yes. Na we gwaku nyumba na we wika. Tondu wa kwihia ni kwihia na meciria. I am telling you. Yes. Kora thaka we. Ugakira ukamenya he mundu wina gathire gake. Meciria magitamba gutamba. Kungiuka ati mundu ucio gathire kau kariganire. Ona kungituka hine ko kihuruka arahurukire. Ogwiciria oguo. Yes. Atiriri. Ecere macio maitia. Ona ukihuragirwo ri nyumba ku ukerwo ngania ndarakure no raina ngiri cia Kenya ukaigo cio ndiwe Jesu. Yes. Macio mehia. Macio mehia. Macio ni mehia. Yes. Wanyita. Koguo ri surprisingly ati utuike ati muthenya mugima. Nikio twira gwa tiriri gwikinya mathaa maria ma kuritaya ri. Ni wega ugeka gastoko taking gaku kahora. Yes. Igwakiririkana he Kristo imete iguru. Agiuka guku. Agiciarwo. Agicoka akiambwo na agikua. Na agicoka akiwariuka. Ni undu wa ngoro yaku we. Na niguiraga atiriri. Ugirikia ku understand maundu macio ri ucoke uririkanaga ati muthenya umwe ni ukauma thino ri ucoke kwa mwene nyaga ri. Yes. Umucokerere ri ona no ndungihia ona ndungiciria andu aria angi uru ona ndungikamaiya ona kana kumaria uru ona kana kumamenereria na kumacambia ona kana gukuma mundu maundu mangi by the way waguo gwitiganagira na moro uguo waririkana ati tariu ona tha ici tariu ithue ona no tukwire haha o tukiaragia. Yes. Andu maigwe gwakira ithue na tuhuru kana gucoka kurorwo niki kuzuike ati ni waga totora kirie jiko na ramehitha na ukurunguru akiria turagucia carbon turagucia carbon dioxide na carbon monoxide. Yes. Wanyita. Ende hoya by the no gecirio gutamaka maundu mangi na ndungitindanira namo. Wacoka waririkana ati anytime karubeta no kahuho. Let me tell you, taru ni kwira twiraga taru we nwe miaka ya guthino asa it's only God that knows. Na ni mirate matuko magu ni manatege ya matarete wega akona ni maigana. Yes. No anyita. Riu wagicoka ati watuika ati andu aria angi ni ukuona ta matari andu ni ukuona ndi ukota gucambia uri ungi ni ugutunyana na utekumaka with abandon. Urenda kwigwatira hakuhe indo ciothe na njira ire tagiriire. Ona Kristo angiuritie oritie atiriri ungikigwatira thino yothe ri no coke ukorwo mwe wa tene na tene ri we ukiri wake aranga magina haleluya. We na ne guhiora hea we na Satan arakwira kuguru kundu igite wega na kuria thi waikarite wega taki cokia kuguru mwakini we na indo cia kuiya na hinya muno. Riu no nginya tuikarite uria Kristo arakiuga na no akiuga Kimani Thomas nake ni erigite kurota tori baru twaigua akiona thutha kwirutaniria gwake arikitie kuma thino ri thino wa family yake ri. Yes. Thutha metungumania make mothe ri we no yo tathia wathia gwa Satan. Yes. Mukaraciana mathia kwa Ngai. Yes.
na ndore no it possible muno tondu riu we ni we hangagia nigetha kuoneke rent na school fees na maheni maingi bari ohenanagia nigetha indo ici cioneke magoiga hatikaine ni undu wao ni no magathie kwa Ngai ni tondu ndu ingikurehera kindu gia kuiya na ndu amene gia kuiywo ri we okiri andu nduri na ndu bahitia wikite ona itakiri na thamiri yes tondu riu ndagikureha ndu na njuri atikane kuiya njire arume igiri magathie gwa Saitani na ciana ciao ni kamora ma thie tutikui ciana ciao kwaje kamera tutikui ukoria kamoga goria ati waiga ndojui madikoni aikora thi kuhia ndikui ko waturahagira indo cia kuiya nicio waturehagira na hindi kwaje wakaguragira nginya uniform na iratu yes ikwaje irakia ni kaba ungiokira muci utari handu wa guturehera indo cia kuiya okay hindi we na mundu amucengia arakukuria thecareha ona kunyitaga matu agukuragia na gutura twakururagia ndi aciarite yes kala mwire hata kwa mwalimu jini kala hata kwa watu wale na matu malaiu kunyita gutuka oga Saitani aragukururia akunyitete matu ciana cia kwikionaga ndio ikeici waine mwakine wathere na there yes ndake mutubia waku kure ugakira ciana mutikike ikwihugura nawe guku uturaga uthiaga utuku wethaga mbia ugetha mbeca ukihuraga thimu ukihenagia andu nigakure harucio gathire gaku ukimenyaga pio ndukira mbeca icio na kumahiuria nginya migunda yes na indo ciao ni mwagora na mundu kamukagunda handu wandiko ukamihuyuria ukamahiuria yes na gutunya andu kwa indo ciao yes nigetha ciana ciaku cikare na komana ni kumateithia macokanirire ni kumateithia mbeca cio ukamagonya yes nigetha ciana ciaku na mutumia marie wega magacoka makauga matikui be kwa Ngai yes na gutikona mawakiri kuu gutire ona ndugakona ihinda riu atiri akwira jigwa karupeta kahuona muhunjo kamwetha gokamwaga siriri ndio gutikaga atiriri ugetha munabii umwage ona mundu wa ukurathira ndukamuona riu kwa ri ona ngimona tu jigirira guoko uguo tu nie ndahera maria mothe njiki ndukona na riu ukenda kwa advice arume atia oro wa guthie kwa Ngai no horo wa tumia wa guthie kwa Ngai no guthie kwa Saitani we ikara thino ta kuri kwa Ngai ungigathie kwage ri we no gakiuga no kano no ti agu ikarata gutari kwa Ngai ati nigetha ukenia andu angi ni igereria thuri atiriri na atumia mundu wothe wina mutumia na ciana ingimwira atiriri mbere ririra muoyo waku ona hamwe na makirira hau ri we aboririre muoyo waku tigana nao ukamenya ni machozi yake ng'ang'i ikiro ajana nayo alele bio nona nginya mundu gwitwa Kimani Thomas augaga riria ukirie kiroto-ini kiu ri no guturia turirie maru ri andu atwiraga atiriri mutumia kagate but tondu ari kiroto-ini na ni toro ri ndeciragia mukari otoro yes ari otoro hindo muthuri na ngaragio niki ni horo uria ugakorwo thutha ni kiroto niguo aramugia no muthuri aranga no kwiga ndwareka rwa tondu araire muhu muhunu uti undu uramugia hakiri-ini ndona njigwa iroto nyingi ciukaga ati tondu wa mathina maria meciria maria ko wi namo we na githe ndiakuria uthio geke utuiria kuma ndathie ni watwiririe iroto cia atumia na githe ndiakuria marotaga me uhiki-ini arume na kundu kwega yes arume ndakurire mundu arotaga kibaru thini akari watonyi ate kibaru-ini kibaru-ini thini akari awatiriri riringiana mnagani rekoro ararwira bururi ni kana nyithete nyaga ngingo yes nyaga ndio wana nyaga no street can you imagine we iguru ria nyaga ele guthii na ni yakura no nyithete ngingo na ndio kuri ararugamira ihoguo wageria yulaga kono geciria no ucuke na witoro yes uriri wa na hindi uthina waku tu ni ukondu na igania njohi oyua zuba ithathatu ugikoma ugetha wone toro unyuira ithatu ni uraikona mbere hana wararokira arabenyaga iguru we ngwire koguo mundurume ni gwendeciria muno tondu uyu ni undu umwe munene muno wonetwo kiroto-ini ni Kimani Thomas thutha wa metungumania maku mothe ma o muthenya mehurithania maku
thutha wa maundu maria wikaga nigetha ukona uboco wa o muthenya ciana ikona gia kuria makona gia kwihumba mutumia agethamba ona agaikara wega iguru ria macio mothe waga kindu gitagwo relationship njega na Ngai we no ukahia na hatire handu ukamarugamia ati wire Ngai atiriri uria kira ndaire uria aria ati ndagire guikara uria kwagirire ngimethera Ngai ndari handu understand maundu macio utakona kanya kau kau gatikoneka kwa the good thing no gwaigua ndaiga mundu ni ambiaririra ki moyo wake na ungikiro kurira moyo waku ni kwega muthuri reke nguteithie ngwire kurira moyo waku ri ni kwega ni kuzuri akiraga oguo ukona njira iria wagerio tondu mutumia thiku ici ni mera mundu mukira oro uguo akaigua kwira nenda mwarie na mokira oro uguo ukaigua vi ukaigua ithanga ri ni kwenda gatwarie ukwenda atia na andu gakira gatwarie hwaini tondu no na riu mathaa ma guthie wira riu I won't take much of your time no kaundu kanini tu ngwenda gatwarie na karaira gagithumbura nike kiuru hihi ni urio twikite mean thiku ici mean ndiranyita ndurarekereria mbeca urarekagiriria Ega olo galia kapugi. Get them. I'm into the topic. We'll discuss. Ele ore. Era pajama, era di pajama. Lei ta con night dress. Era night dress? Yes. We na bebe jaga. Ndio wale lugari wale laire kuo tuko. Kujo la we jaga ali. Ndio wa lugari ri. We jaga. They imagine walking on ogu kwenda kuma mundu akwira there is something that I want us to discuss that I have spent a lot of time thinking about at night. Exactly. You have become a miser. A miser. Ndwaragereria bia ora wakagereria tene Think about yourself. When you are cornered with a man. Kiroko kia muthemba tocio kana rucinde wa muthenya umwe. Kindu kia muthemba ru tocio. When you are cornered. Yes. Na wero gwo kindu kia mbere. Aborerere muoyo waku. Umenya ati maundu maria mothe uri ugucokia na uri ugwika ukureact. Yes. Umenyaga ni kuri muoyo. Umenyaga ni kuri muoyo. Na ni kuri rucio. No ririkane wega ati Ngai no agwetereire. Thiini wa gite giake gia uthamaki. Yes. Wori ucio maundu ma muthemba tocio ri. Tondu macio no maundu metagwo provoking. No anyita. Tondu ahingire miberethi-ini kwenda. Niguo. Ni uria gwaikarire. Ucio ni mundu urenda ukaiye riu. Nigetha kene. Aikarage na mafia. Yes. Aikarage umune ngerete mabesa. Riu menya. Ugithie kuhiuria andu. Tondu no mahiuria haraka wira-ini gauka makanika wambiririe kuruta mavura. Na guka mundu agutigetwo ni agutrustire ngari yake. Agutigira akwira umurore ngari uri kio raigwe kigamba korokoro na kuu thutha. Ingo ni njeki araigire uru. Njekigite uru. Ukamwira orekeke ngwire cume ria ndaruta hau. Ya 14,000 kwa muhindi. I'm telling you. Ndona handu ngwenderio ngirogo na 12,000. Na ndio mundu cie mawira-ini make. Yes. Wena ni kumwira muhire tondu ni urerirwo. Ni ndokira kwirwo ati ndurarekereria mbeca. Uria kwagiriire. Exactly. Ta imagine karumbeta kangihuhwo. Othiete kwendia betiri ene. Omendagia nginya betiri. Agaucenjaniria. Utire kona mukaguo baile nginya. Ugakora betiri ene. Ugetho ihane yo. Yes, oteo no kamithambia wega muno. Bia go kamugathikira hau. Ndangimenya. Ata undu ate kumenya. We muthuri andu maratindikwo ii. Andu maratindikwo ii. Ha? Tikwega riu. Makaiya. Tikwega. Udini araiya nginya ngora yaku. Ni uria tindikitwo tondu nerwo ndararekereria ki mbeca uria arekagiriria makimenyana no mundu akiririkane ni kuri muoyo ni kuri muoyo na watene na tene na ndungimenya atiriri kana Ngai agacoka atumbe ringi umenya wahe wende ugakorwo uthirite no aria magakorwo magina kuria Sayuni ri Ngai no atumbe ringi atunengere muoyo ningi atucokie ro guku andu anini riu moke indo iria igako itigarite ni uka ujie enjoy by the way ukore KICC na norofoku ni kwigwatira kwigwatira
Ogo, aya mataka ya moku watana na tene. Aya ke magaikuru makoro. Atiriri ugekeho ati we mwakino atene na teneri. Ndugekeho moyo. Ugekeho moyo mwiri ugeneki. Utire. Kando ya ngukiyo rakihia. Yeni. No aya mundu ikarite kuringana na wendi wa Ngai ri. Ore Ngai no agire atiriri. Ruko chani rwakinya muthia. Yes. Tucoke thiringi. Muthia na mbere na mumitorie riu. Ta imagine. Yes. Ukite ukakora winsane yaku. Tondu ciana cia micuki cio ni ciahire. Arakora witha gwongerea ni gwaku. Maturivas. Hako ni maturivas. Ni gwaku. Tondu ciana cia kirubi ni ciahire. Ora ica mecuaini othe urenda. Na ndwariyo. Ucio mwana kuriya. Ni gwaku. Kawa uikara wega toria Ngai endete. Weke undu kengithie twikore guku bandu. Ni. Yes. Wikore guku. Kwa tari ona ko Ngai no akuria ukienda gucoka kuri. Ukienda ngimwira we ungicoka kuri. Guku thi. Yona ndi ba thai ngimwira. Guku thi. Ngikumuria turia igana. Akona riu ri. Ala macoka Kenya. Kenya gucoka andu tu ngiri 20. Ngiri 20. Acio nio matana he angi milioni. Oh yes, mambo ni chanje kabisa. Naenda gaida igoro view na daigude ile Tanzania. Yes. Mvua ya Kenya. Katoria Tanzania. Kunahitajika upepo. Kwa atibia Kenya ile Tanzania. Tondo gutiri na huo njiganu. Yes. Yako huruta. Nigetha cio okay. Na guko twine ethaga. Na kioro twenao. Wa maikoro kana ni wan mahua gambura. Ehuo nyamuyoke na guko. Thirikari ona nĩ tayari resources muno na kama kumea mwesaka wothe ni wasamania haria Uhuru Park makuo nĩ ndege na helicopter imwe kwa mwe nginya kuria Tanzania maikũrũkio na ndege nginya Tanzania tondũ acio by the way jua nĩ mahuage gathiĩte mwaki wa nyeki kana makamĩte kaura yes nĩ kuona nĩ tokuwa mahuaga no rĩu kuona nĩ kuwa mekũhuha nĩgetha yũke na gũkũ yũke rũhuho matu makĩhũrwo rũhuho na thirikari by the way taruo nengeanĩrĩra ũguo rĩ tarũ minister wa weather rĩ no wa weather kana wa agriculture kwa wangĩ environment ndoketire koragwo irungu rwake environment ni andimenyaga ndoketire irungu rwake environment kana agriculture tondu ngwire macini iria ithimaga andu ikoragwo hana ndagurĩte ndaiguire nĩ ngũrũ yes ndaiguire nĩ yahũthagĩrwo nĩ mũthũngũ ngwe nĩ ngũrũ rĩu ngakĩhoka atĩ thirikari yagĩũyanĩrĩre yuge atĩrĩrĩ mahinda marĩa mararĩho tene rĩ nĩ tũrarĩ na Gĩkũyũ mangĩrahotire kũhuha mbura ĩgathiĩ kura kũndũ kũngĩ na tondũ marĩ ũguo nĩ makĩrĩ na hinya rĩ ndũĩ megũbatara marie na ũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa Waimĩri Waimĩri na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩ Irũngũ wa Kĩrere rĩ na athuri arĩa angĩ rĩ Wachira wa Kĩboi rĩ makumenya ethaga arĩa matetukanĩtie makĩethaga arĩa matetukanĩtie yes tondũ rĩu rĩ Karũri ndũĩ nĩ mwĩthaga Karũri ũyũ ona barudi ũcio na yũria mĩruki mwejimba na barudi ndangĩyũria mĩruki nĩ mwĩthaga ũcio ndangĩyũria tũtingĩmũtigĩra atĩ rĩera ritũ tũgwĩre ũcio nĩ kwaigua ndaiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩre kwaranĩria na ethaga to makĩrĩ okuo gũkũ maikũrũke gũkũra tuĩka mbura ĩregeire Tanzania ethaga nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka na kĩ na mbura ĩyo nyamũ ũmĩone kũndũ kũrĩkũ ĩkiura gũkũ yure gũkũ central nĩ yure nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na mahanda tondũ kana kwĩna kũndũ kũraura atĩ thaa ici tũngiuga atĩ kũroira mbura ĩcokete kũhĩtũka kanyamũ gathiĩte ũguo kahĩtũkĩte ũguo gathini rĩa gathiĩte ndũĩ kũrĩ gũcicia ona ĩmwe nĩ heho ĩraura ona ti gũcicia ona ndiramenya nĩ ndũĩ nĩ heho ĩraura mũkaragũthana mabati igũrũ gathiĩte ũkarigwo atĩrĩrĩ ona mũgatigo mũrania ĩkaĩ kwaura ona mũtumia akwa kũria nĩ ndĩmĩiguĩte akoga gwĩkĩra maroro kuoneka kwĩna rũkũngũ na ngari yaku ti theru ngakuona ndia
ngari yaku tithe riu kau niko nduraigathiri twarurukia andu aya meta gwetaga manegerwo kanyamu karia mekaga ati moyaga tondu njugaga ni mamukagira mahaki nimo koha kindu metagia ni ndaiguite ukimetagia gokona-ini riaku nigetha mahuge mburari matiukaga uguo ati tondu ni undu mekitwo ni Ngai thiini wao ni metagia kanyamu to Ngai atiriri ukegwo kurira wira-ini waku iheo giaku tariu ugituika ati wina igongona riega ri no coke wone mbura ni kura ri wenda kunjira mwithaga ucio wa mwite gucoka inuke uguo ni ngumuri ona ni mwenye ndingitikira ati athie uguo ona ni etagia tondu wa riri ni gaga ni aranoga muno ngatu ni kuhuha nyamu ni getha thi wera ciria kuruta miruke yaku meha ikinya matu-ini Oga matu ni getha iture thie urekia miruke ni minini we matikiamba batera kuigura helicopter urekia miruke ni minini aigo ni akora thirikari ri yuke na njira yaranirie nao nigetha tugike atia mbura yoneke tondu reke kure ng'ombe cihutite ng'ombe nginya andu muthuri ona kwina kundu andu mena ng'aragu nene muno by the way na kwina kundu andu ona indo ciao igatuika mahiu mao matuika ni mahinyiririkite muno na nikio rakiuga thirikari ni reka interventions ici riu igikaga maundu maya niho ngugaga atiri na tondu munya ni mundu ngihota kwaranĩria na Gĩkũyũ tondu nake ari o guku ri aranirie na kiria aranirie na ethaga nigetha maikurukio haria kiria maikurukio kuria mwena wa Tanzania ona no magerere gaka kana manga ona ndio kuwe kana maikurukire ya tarakea kana maigirira ro itugito ni bata ne makinyagirire na riu magitumitwo ni thirikari wona haria boda-ini matire na kigio athina kegio to magitumitwo ni thirikari mathi kuruta wira wa bururi thina ni mbeca iria ingireo ni andu aria makorwo mekora thirikari ni undu wa undu ucio reke mbure tiga gutinda kigirwo reke ikare tondu hata kuigua atiriri uiguage ati budget yo yenyewe ya kuhithia mbura ni bilioni 8 reke cia huduma namba aso kuigua ni andu igana marathiite uigue ni athaga uiguage ginya wa imeri na tigwethaga ona kera ari guo akane mugari na mundu gwitwo ria kamande uigue marari kuo konya mari ga hito ari kwirorera ethaga makiua nyamu ani marite mbia we bururi undu endaga itheru bururi ureke guteithie ngwire ri wethaga opportunity no riu mbura tondu ni ya mwathani ri ikubatara mahoya o riria kaura ikubatara tuhoe Ngai nigetha nake etikire guturiria mbura na ikorwo ni mbura ya kirathimo tondu nginya ona kundu kuingi njuiri ithiite na mbere cikaukite ihwete kuhoa tondu riu ona especially turi wigua tuko twi season ni urakora ati rui rutire na mai ni ciumite ciothe na andu aria ngona maiko mari oru mahingagiriria rugongo nigetha mati hena handu mundu ararima urimi wake koguo na mugunda wake wina guku kianda-ini he handu amadaivatagĩra ne hagite cibu ati utuko na mathia makahingĩrĩria utuko ogora na ciana ciake na ngonia ciakiria cia tĩri mena ciana ciake ngonia cia tĩri akera cibu cibu mwega nĩ kwega ndũkĩrĩ oho hindi hodire na uruto wira uyu wa utungata ugagogere mucii wenda gukuona ngogera o hau aya ni tukomisite muno ndiroka ona iranyina aja watiri ona gihara gikombe gia cai ni nguka ona matumbe no ukuria to gikombe gia cai we uka tibu atonya ri kwaigua mwirachiri wakine ndukiri mwega ndi mwega ndi agiuka ni rikio ni hingagia iriko owe na yo kwitutire itheru nguaga atiriri ona wake ona riu kuria mugunda na ngwerete gugutwara ona ni kumaire katia ho ni kumairoma wena unjitikirie hingiririe maicu mecigana igiri we nyina njogi ndumurere matumbe macio wakamwithia cokete ndumurere matumbe macio na kiria na cai we na ndike wikaririe wana cibu akiri haha na kwa kana ndangionire ndagikeo ya ukiria nginya ni andu guka kurehe mathina soka kamumba kingi agombo kingi akamwira atiriri wakinde atwaigo kwenda kuhingiriria ciumia cigana cimioro igire tu mwira andu manegenete tondu ciumia igire ni mauko magikuruka tunini ri hingiriria nginya mbura kaura
Egwire. Ye muka ma muka gatero karo ka yune ka ho ye karuta gatumae tu na gikore. Eko warora ahwa. Ewire rwomire. Mono athondekire gatemu gake na makunia. Athondekire mugathie kwa Cibu. Ndigathire kundu kuke mungithie. Yes. No muthire kwa Cibu. Mwakora Cibu. Maka mwa Cibu ithe ni tuaka to twina thina muru muno. Rero rwito he mundu witagwo Gatai. Na ni ahingiririe mai rugongo. Akori ati agekatia. Ati akahingiriria mai. Horo ucio nä ngå thiä kå rora thaa ici ngiuma ucio akä rä å horo bataire gå korwo igoti-inä ucio gå korwo igoti-inä no huo mä aka tondå nä kä oho kä a mä aka 12 njera kä u gä tarä baäni bas icio må gacoka må keranaga atä ucio nä ekuohwo ucio nä ekuohwo nä twamå thita ihinda ndangä twä ka å guo rä ngä nä twamå thita mwamå thita kå cibwe na ngiri na matumbä matatå nda agaikå rå ka kwa må thuri å rä a ona no thimå wakinä wä kuo hindä kuo ndä oha nä hingo ndakorwo ndarä kia gå cihe maä eke njå ke å ka eke njå ke na må korwo nä Cibu athiä te kuo kwanza athiä na uniform nekä ra kagoti karä a kao kana mbura nä rä a mbekä raga kaharå rå kombuo kå kamå ria ngågagia atä rä ri we nawe kawanjigire gå koragwo na rå hä a we nawe kai muthuri uyu no athondekaga mũratina na ndari rĩrĩ akamwĩra atĩrĩrĩ weikara hau akinĩ cia maũndũ maingĩ anyita muthuri agacoka nyũmba morio tondũ nĩerĩgĩte kũmũrehera kĩrĩa rĩ mũcinga rĩ makĩndũ kana mũkĩrupĩci rĩ akamũria rĩu rĩ anyera atĩrĩrĩ wona tondu gitinda okiuga ri tinda ogitia aha mirati ni mirati na tha cigana wanjoki na njohi theru wanjoki gatheri no akaranga wega ona ndagaikia tumatumbe kuu thiini narehe la Cibu haha anyita aikara thi akaria githeri magacoka makanyua ki mugiru base inyo muramenya rä Cibu akä tetereire ngari ya kuma Red Quarter nigetha mundu uyu akua atwarwo borithi agathitangwo Cibu arauma kuu akangirwo aikũrũkĩtie gakũbio kidogo akangirwo gĩtheri na matumbĩ na thũkũma ĩyo nĩ thaa 4 cia ũtukũ agathiĩ nyitĩrĩire ngiri nĩ mũkambire mũtiramuona agathiĩ nyitĩrĩire ngiri rĩu rĩ ndũngĩcoka kuo the following day aca ndũngĩcoka kuo the following tondũ ramekana mũndũ ũrĩa nani aranyitwo akĩrĩ borithi ndũngĩcoka kuo Cibu ndũngĩcoka the following day wagĩikara ũrĩa ona nĩakĩhetwo nginya gĩtĩo kũrĩa icagi-inĩ ũkahũra kiumia gĩkĩ kĩmwe mũgacoka kwa Cibu akamwĩra nguaga atĩrĩrĩ nĩ ndathire ona nĩ ndendaga gwĩtambara thaheane roboti nginyanĩru na nĩ ndathire kũrĩa kwa ithe wa Njoki na ngĩkora nĩma nĩ ahingĩrĩirie maĩ na ngĩtana kũrĩa headquarter nĩgetha thigari ciũke cimũnyite ngari ĩkĩaga maguta ndĩmetereire kiumia kĩgima no ndĩrakĩhoka tondũ ũmũthĩ nĩngũhũrĩte thimũ rĩ mekũnjĩrĩte nĩ megũka inyuĩ thiĩ mũhorere o ũguo ũhoro ũcio ndĩ naguo 100% thutha kiumia kĩmwe gĩkathira gũkaura ningĩ mbura ĩkaura athiĩ ageria makũnia mũgoga Cibu wanyu ũrĩa arutĩte wĩra kwĩre bũrũri ũyũ nĩ kwĩbanga ũrũkotherĩiguya gũkorwo gwĩ kũru mũthemba ũcio nĩ Kĩrĩnyaga kaunti nĩ kũjipanga bwana Kĩrĩnyaga kaunti ũhoro ũcio wa kũhingĩrĩrio maĩ kwanza kũrĩa kwa mũcere naiguire rĩmwe makĩnegena na kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Karumandi makĩnegena arĩa andũ mahingagĩrĩria maĩ na mahingũragĩra atĩ rĩrĩa menda atĩ na Cibu makorwo manyitanĩte na Cibu makĩruga maigaga nake Cibu aigaga tũtingĩkua ithuothe twabeana maĩ kila mahali tũgũkua ithuothe gwĩre ĩrothe mũthuri rĩraigua atĩ wĩragwo atĩ nĩ kũjipanga rĩ ĩrothe nĩ kũjipanga warega kwĩbanga rĩ wea ũgũtũra ũhũraga makitaimu hau mũkiugaga Cibu agekire akaciathire cia ikũrũkire mwetereire mwakamũiria mũgambagambĩte rĩ ĩno mbura yaura yaura
nige mugatirithia na tondu riu yakiura riu thina wanyu urari mbura atiriri uti kindu kingi muranegenagia yaura athie gwacibo gwika atio na ngi kuhura utire no akuhure akurigie mai tondu mai maraituka maikuruka ho ni mai mari kurauga ati marahingiriirio no hingiriirie mai wira wakwa we uranjira uria nguruta wira wakwa we bas na nginya hurite report na nduramenya nginya ndiraroka igoti-ini rucio ona coka ukurehera kaundu akwira atiriri tajira atiri tondu no kagunjira uria nguruta wira wakwa ri Nwana ndikunyitite na iyo ni ndaigua no wanagenirie mukago no ngimuhura ruhi ono ko zimukago okire kunjira ri ureci ande tucio ndia cimenyire athuri a nyumba kumi ucio niguo wira wao ugakunja mutingo ukakira okamwira zimwana ndikwaritie ndima na uru ni ngwayandite ndeto icio ungithi kumwira ate utire Chiefs and authority. Andu mathukire thiko ici andu mathiendaga itheru by the way. Andu cio mchezo. Wadu sio mchezo. Mundu agiragiria nginya mai gwaku mugunda. Wagu agatemaka ati kamutaro kana ati arenda faivo yake gerere kuu. Ugathie gwacibo. Ati dana hoya rutha. Uga bandu magiwa ati cibo ndaratuteithia. Cibo ndaratuteithia. Amutaithia. Athie kugaga nguko igiri na metanaga wakinde mundu magitana muno uri onge wakinde riu cio ngimarutia naku riu wega wacibo uti cibo karutu ati cibo ate wagatundu ati niwe utwaritwo Icamara aza no waku aciarirwo kuu akoragwo wako yes na rĩngĩ ambĩrĩria rĩ camba cibo tiga ũguo yes ona rĩngĩ nĩ akoragwo akĩmenya we ũramũtwarĩra cira rĩ inyuĩ nĩ mwaregete acagũrwo cibo na ero wathi kumwira maire maingĩrĩrie lake mũndũ ũngĩ mwendaga mwafrontaga ingi mwafrontite eri kwanja wanyu wa nyũmba yanyu yes nĩwe mwendaga Ndoida saguragwo wakuraihu asa akoragwo wa itura na nikio kwera ni nyamuno koroto icibo wako na ndo ni meragwo ugicagurano yes mugakiro ni turagenda gucagurangania ecibo mutware maoni mundu ngikorwo ari no ndungituma ungigiria na ni mundu ngikuriire ku iyo ri yumwa twarite ngigiria kuaga ati mwana kanga ne hiria kaire tukanyu ihu thigira udijiganu asa ari mwarake hindi yo thigira udijiganu yes kana ni aregire kuhikia muiretu wanyu mama waikarite nake muno akimutera mahinda na mutereire mahinda iyo thigira udijiganu asa ugacoka gathio kumwira ati nguaga atirire cibo wa weru ithe wanje ukiharia rugongori yaratuhingiriirie mai ni ndaigua horo ucio ni ngurora naguo ni nguheana ripoti Oro cio thiragira hau. Ona ndaririkanaga ndacindanagira. We mwakiregete atuike cibo. Yes. Kana ona kindu kia mbere ni kuhura thimu. Wakinde. Kana wakihingirie mai na nduna njira. Ndũĩ no ũrĩa angĩhingaga hingo ĩrĩa ĩngĩ we ndũgerere haha ũguo tũkĩaragia wakine. Reke njũke. Wandĩ na wĩra ndĩraruta. Reke njũke. Akwaka kumia gake na kamuti karia kamaigagĩra mekagĩra na kamburana athiĩ story agathiĩ kwa mũthuri ni na hĩndĩ aikara kũu rĩ maikarĩte harĩa thĩ na mũtumia rĩ na mũthuri ũcio rĩ mũtumia ũcio na githĩ ndagĩthiĩ githĩ ndakĩmahe gĩa kũrĩa na thiĩ rĩu mambagĩria story cia tene na mũthuri ũcio baba wanyu ndũĩ arĩ mũũru mũno Ngai ithuĩ by the way gũtirĩ mũndũ arĩ mũũru ta baba wanyu niĩ no nĩ njokaga ngauga ona thũka baba wanyu nĩ watũmire thome niĩ ndingĩathomire niĩ ndingĩathomire no ririkana kwanja hĩndĩ ndahũrĩtwo nĩ mũkũrũ nĩ ũririkanaga ndahũrĩtwo nĩ mũkũrũ ngĩũka kũrara gũkũ nake baba wanyu aigua ndĩrararire gũkũ kĩndũ thaa mũgwanja cia ũtukũ oka mũrĩu akĩnduta nja akĩnjĩra njoke mũciĩ nĩ ũririkana magathekai ũcio nĩwe ũthire gũthitanga ona nĩwe ũreciria atĩ athire kũũria atĩ nĩkĩ ũrĩa wakinĩwe ahingĩririe maĩ nĩkĩ mararĩa story ndũĩ cibo nĩ wa kũu cibo ndarĩ ũndũ atamenyaga cibo no mũtwaragĩra ũhoro wa kũrora ũguo ũkaigua kũũria atĩrĩ ndeto nĩ ciathirire ndeto irĩkũ ningĩ cibo wakĩũria ndeto irĩkũ ndiakũria ti ndeto ndĩrakũria kana nĩ ciathirire we ndunjĩre kana aca ũkĩrangĩmera nĩ irĩkũ maũndũ macio no tũrarorana namo cibo ngũkũ nĩ mwarĩhire maundu macio tondu ngũkũ icio itiagĩire njĩra njega no na githĩ ndierirwo ngũkũ nĩ mũkũrĩha nĩ mwarĩhire tũtirĩ tũrarĩha no tũragetha no na ũrĩa uchumi ũikarĩte ũru cibo no nĩ twabanganirie ũrĩa tũrĩrĩhaga ngũkũ cia cũcũ wanyu mũrĩhe Ajira maundu marĩa cibo amenyaga rĩ arĩa makorwo marĩ kansorati gũkũ mamĩtambo-inĩ ma Facebook na kũrĩ
Sibone amabate gukoragwo ku uria bagukoma bakiaria maundu maria andu maragerera micii mathina ma micii sibona kuria kwina mwina mwega mwina mwega yes sibo mwega tutuaga cira na kihoto tutuaga na kihoto ucio akoragwo sawa utendete kuria muno tondu ucio mui ona ugiuka uguo ni arakuonera kuraihu ni aramenya we ni kigi kurehete kwake arakimenya ni muhaka na muhaka uthie ndi we mwambiriria kugianira na your brother asa tondu we nawe uturaga uhandaga thara muhaka-ini ona to uguo baba wanyu matanagairwo ni guka guo ri ona no magianite guka wanyu na guka wanyu bado ri no marwagira mugunda uriku no marwagira muhaka ucio uguo kaigua akira ngaiga kimani no muhaka riu tondu cibo mundu agiukire agathikirira thara agathikirira na akagucia biu kona ni ingirire biti 3 ri kimani na githe kwendia ko tangithama no ngire na mbia ya advice kire na mbia ndwendia hau oda media ya murimo na kura kwa jogu by then ni marendia broti hau ndwendie yana gwa na hokamwe ri rinde igai na ligai retienda iyo cibo yako kaigwa kuria tiriri mwiri tu akuno arathoma no arathoma riu tihingo ukirikia po mwaka uyu oro wake wa kunywa bangi no wathirire tondu ndakigwite ndi akaingatitwo ni kunywa bangi thukuru kuria thukuru tondu ndingikera wikanira tondu mwana ndagikanagirwo muno oni gero gikimuhura umurutite na nja muno cibo tondu mwana akirio wako no ndamwariirie muno na acoka agitikirwo no ngiona mwarimu nderega kunjitira beri wiciria ni akiria gikarite wega riu ni akwirite ni mararugama na Jose ore wa ore haria rugiri ni ndiramukorete hau na ngimukania na akwirite Desivu utene tuatoa tago Belhamaina waina rebaro tago mwana wa wina ile edwo na danywa muma gikoinere yes ona ina danywa muma aya umuthi ni guonete hiri gogo ma social media ni guonete de nyoro age complain yes ora live na mutorire urituhite na da githikira lamentations ciake no ndagikira ndakiuga no hoodwinking yes ya muingi wa bururi uyu tondu gutire mundu ukoragwo na power tere ukoragwo na mujumbe thiini wa bururi wa Kenya yes mujumbe by the way ona ajumbe ni mahota kunyita ona executive githua na makagarura nginya na mawatho na magekora o mekwenda oko no kuririkana wega muno ri nurikeretwo ihinda especially bunge no ya eno irari ya mwako gitirifo gikineri ngiri ni koretwo muno ekiakiuzo onerenge ari ho uhoro wa gutengeraga uhoro wa kwiyongerera misara no kuririkana na watu kaida marareri uhoro wa kwiyongerera bia ari mako mari othe kuo othe matunganaga kuo let me tell you one thing gwire atiriri gutire mubunge by the way thino wa bururi wa Kenya wagu ukorwa agi complain ni tondu maundu maria mothe matukorete mothe na maige mamo mageragira bunge no mahitukagia by the way gutire igoti ringikirwo handu thino wa bururi wa Kenya mubunge atoi riria cumbe kana riria maguta riria thibitari kana riria kuhoya gutire igoti ona rimwe ringituika ati niriekirwo thino wa matho ma bururi witu wa Kenya mubunge atoi makoragwo me hau ya number 1 riu magacoka mundu akagwitua uria mwega na hidio no ekire we arire na kemeria na agikira wanyita inywe Kenya muthie na mbere na gwika atia na guthinika maundu maria matukorete by the way matukorete o andu acio mario hau o makirete o matekwaria makirete ki in fact wira wa ure munenda gwitaga thoni wa mucho bakiuga ni kuyagira bia kioro na hidio kurika nde ko ciatukana igayagirwo ko imagine uga beja na by the way ndagwire au no kunengeraga we ni arakuona no we
nduramuona. Yes. Kagera gugithondeketwo atia. Nigetha acoke uthio umenye kirio kwitukia kuria. Uravote ki? Ndio ndo reconciliation ri. Yes. Wende arakuona no we ndureka atia. Nduramuona. Can you imagine tari uthata ici ri? Tari budget ri rahitukirio ri. Ona atire bata gutinda mundu akiaria kuga atirira ati ne ngamika mogaruruku. Asa. Okorwo ni mundu ina bata na mu Kenya ri. Kwari horo wa maviu ri. Okorwo mundu ni mubata na mu Kenya. De nyoro kana ri age whoever talks. No anyita. Okorwo ni mundu ina mubata na Kenyans. Twina a period eho. Tondu budget ino ni kambiria kurutithio wira kuma tariki 1 July. Nditiguo. Ethiete oguo. No ni hari na thiku cio guthii uginya tariki 9 iria by the way abunge magiru gukorwo magicemania magarure budget iriku magarure budget ino maundu maria matari mega ri meke atia mameherie no undu wa magegania ni atiriri ungiuria andu aingi kana bunge aingi kira kiraririo thiini wa budget iyo ri me ukwenda tinjaga tondu maigure andu aria akiwa tinjaga nwanyita kana maige ni njaga tondu maigure ng'ani akiwa ni njaga nwanyita tondu matithomaga na matibuatagirira they don't have the interest of Kenyans at heart nwanyita na kamete ici ikoragwo ku bunge na no kio mundu ekurugama akauga atiri ati muturire ni urituhite you are part by the way mubunge wanyu akoragwo a part ya gukucoheria muturire thiini wa magoti ma wothe wonaga thiini wa maguta kata mothe mahitukiirio bunge na hindi kwa ndirikana mubunge uri kwaugite ihi riu no nginya tucoke bara nginyo tugarurire mutindo uyu wa maguta na magoti ma mamwe me thiini wa maguta mehere banyita matiathire asa matiathire ndwi gitumi igwiraga atiriri andu ani mahego kindu gitagwo mileage banyita ni mega Kenyans by the way twakwago tukirora maundu na bisane maguta bururi wa Kenya no kona gutire igo magacoka thi na matikagwa tondu riu ri kwi mundu kiremaga kindu gitagwo mileage mubunge wanyu ni akiremaga kindu gitagwo mileage na uria mileage kana uria maguta mena goro nditiguo nogo maire mbeca iria rakire ikoragwo ire iguru nogo mbeca iria rekira muhuko ikoragwo cie iguru ndijuga ona he mwere gitagwo ngire milioni 7 no anyita cia maguta yeni akaga ni athiaga kana kwa kagathiaga nginya nako na turari horo wa mweri umwe in a month's time mundu cia rathi gukire milioni 7 maguta magake gwatia tondu wariri matikagwa tondu wariri tondu mubunge wanju ri ni gaga weekend ni athiaga macinani ni akire maga no anyita ni akire maga mbeca icio agekira muhuko agekira muhuko agega ni ndafu irire ngari koguo njokeria imbeca ici koguo uria maguta mena goro na ndanathie kundu asa Nari kondu athie by the way. Ario akare area arunda. Ario area ya kondu twitaga Geden Estate. Ko no gwari. Na Keren. No ko aranywa 18. Kana Kererezwa. 18 years. Yes. Glen Vindic. Kana 22. Yes. Anyamuka horeru. Agacoka mande agathia gekatya. Agathie agakiremu. Akera kiraka. Akera kiraka kamwera nie. Weekend ndirathi ire nginya kuria gicagi. Ndari macirani. Na ndirathi ururuka kuu koguo mileage ira ndirakiremu. Andikathie kilomita 4,000. Andika. Yes. Kilomita 4,000. Na gari ena ni fuero gazora. Fuero gazora. Kora me gati tikavit. Leo toka ujere atiriri. Mundu ucio no ende maguta magwe. Asa. Andu marithita kaha makiuga ati anga Uhuru akaciathire cia ikurukire mathina maitu by the way no matatuirwo mangitatuirwo kundu gwitagwo bunge ku ni gwo mathina by the way mari tondu ku ni gwo maatho mahitukagio na Uhuru ekiraga kirore kiria kihitukitio ni abunge koguo mubunge wanyu rete ukwira atiriri ati anga maica mena goro ararithania nawe ni kire ndwe wina nginya mathaga na powers ndwe wina cio cia gutuma maica meke atia macokethi tondu ndwe wina hoti ucio wa guthie na petition ni bunge na aharie na auga ehe ututingithio abunge the manyitani magene matutingithio maguta bururi wa Kenya ndagona matikagwa ruga ndo magire maga mileage na matikire maone ndo boda aza mari jire maone ndo boda aza mari jire maone manze mona kata aza ni mundu atwarithia ngari ina engine yaku macici ngirinya kwambata iguru naku na ni mubunge waku yes ona kwe maiguaga uru muno tondu tari gukitana mundu ta tugetau mubunge ta uriku tari mubunge waku Nairobi Jagua agigire magi Jagua ndu agukire mutu wa town service no ginya ngoro ne tumaire jitu akene twa town service nigetha hote kugira ri no ginya ngoro ne nagirwo kanyamu ndi ari akoraihu nigetha kanegene muno akiona akiambatirio ndakanegene muno tayurie wakamukunji ko kamukunji no hahari ono ngithiururuka kamukunji ri na starehe
hakiugire muthenya hihi agithiururuka kagira 5,000 muthenya Judy Njomo agithiururuka ku Kiambu guthi uguo gathie Ruberi MP wa Garissa wa Garissa rithe ndagwikiremu 20 agirimbaga pa muthenya Dabari ya guthi uguo fwiro kacure guthi Garissa ri yes 20,000 ekunywa ngiri 30 yes uthie na gucoka nywe 50 yeni ekurigana na kiria na ni aguka Tuesday mena gikaro Tuesday Wednesday na Thursday exactly thiko ithatu hari kiumia na bunge ingi maigaraga kwao micii ogondu wamenya na ni guku no ni guku yes no uria thirikari yo mandikithagia kuria ri okoro mubunge ingi no aturukana ri yo ati ni athia aturukana au maturukana muthenya ucio giuka icire oka gaiciriro aumite turukana na kairuka andika maireje hau ndaiba gicagi ngiri 30 aka ngiri 30 ngiri 60 times 3 one kiumia kimwe icio no 180 that's 1 week 180 times 4 maguta mange gwatia otire maguta mange gwatia muthuri haiwezi ndurake twaragio horo wa ma andu ni mathie kuhingagwo maitho wona mubunge ucio wa nau hanyu ri menyaga ati niwe wena wigiririki wa gucokia muturire waku thi no ndangitikira asa itikia hawezi itikia no we okirete o hau ukeina rwimbo ukimugoca ukiwa maica me iguru muno ukiwa thina waku ni uhuru na akimwiraga na no akoretwo gitiini kiu miaka 10 akimwiraga ati mwamuthura agutigira maica ni macoka thi megugicoka thi atia na nowe niwe uraria indo kuria megucoka ati na no agukorwa akihitukia mawatho na mawatho maya ni maria macoka gutoro State House mundu cia gekira kirore ndukione riu hinda riri ndakwira ati budget ni ndirathomirwo na githĩ matikamĩhĩtũkia nĩ githĩ gũhĩtũkia nĩgetha thiĩ ĩhĩtũkie nĩ mũtongoria wa bũrũri maũndũ macio marauga megũcokia rĩ mũtũrĩre thĩ rĩ nĩ mathiĩ magarũre rĩu this is the time mathiĩ magarũre mauge ate magutogo maratuĩka tenga ku Uganda mena raiji na makĩrũgama harĩa gũtwĩra harĩa ma speaker inĩ rĩ exactly nĩ mathiĩ matigĩrĩre macokia magoti mothe mauge maũndũ mothe marorete maguta bũrũri wake mabatare kuma ciringi 80 okorwo mũmbunge wanyu nĩ akwendete rĩ ena ũhoti wa gutwara muswada thiini wa bunge tondu kuu nikuo itagwo nyumba ya iciriro na kuu nikuo mawatho mahitukagirio ni athie riu aende sasa auge atiriri magutari mena goro muno ni mehererio magoti wanyita igoti rire thianga gwika atia ri ni rieherio for the time being igoti rire thiagwa kama barabara ni rieherio for the time being igoti rire angarita kwa ngaria ke ni rieherio for the time being na bunge othe mangihitukaniria ona mutongoria wa bururi ndari no hoti na ndari na hinya wa kuregana wanyita ndari no hoti tondu wira wake no gwikira tu kirore ni akira kirore wanyita kire kia hitukio no nduri aregana naguo ri ucokagio bunge o iyo na kauga atiriri ndaregana naguo ni undu wa undu uyu wanyita mwariririe ringi wangicokerio ningi arege ri utuikaga watho wanyita utuikaga watho koguo ri ona ndari na hinya ucio wa kurega reke riu tuone tondu riu niguo ndiriga atiri ndo tugutura tuhenagio nginya ri atiriri maheni maria wahenirio ndutige gutambiria ciana ciaku ati anga twacagura o maica megucoka ndutige kuhendia ciana ciaku maheni maria wahenirio muthuri ndwitikire kumahe uhoro wa ma ndumere the truth ndutige kwira andu atiriri ati muturire atega ni urituhite no urituhitio ni ng'ania muturire urituhitio ni you are member of parliament ucio wekirire nio mahitukagia mawatho those are the people that are culpable andu cio nio magirwo kunyitwo na manyitwo na tumanyite tuge atiriri andu aya nio na tumorote because they are the people atiriri magithie mariririe bunge-inĩ ri maundu mothe na mawatho maria mekiritwo taru let me tell you one thing taru horo wa thitima ndurabataraga intervention ya president urabataraga o mathie maikare thi bunge muge magoti maya mothe me biro-inĩ ri ukireha ate wareha ciringi 1,000 tokeni urengetwo kina na kina uheagwa ya ciringi anga magana maigana ri icio ciothe irengetwo niki gikiri twambe tweherie kina na kina exactly no matingite kiroguo ezitikia na sisi tunajua ni kwa nini we know the reason why ore kira ko kaiga ati mubuka anyu ati ni agwiciragia taru tha ici urora nginya memero ukiugiriria ukimugathiriria arari bunge na ni ari bunge tari undu aguteithetie naguo na ni arenda gucoka kuo na mundu wothe akirari akorota kuria gutari kuo tutige horo wa kuorota kuria gutari kuo ni tuorote kuria kuo ni tondu mawatho mothe ndakwira atiriri kata gutire ona mundu ona wangiuma ona mangiuma na kumauga ati ni mahitukia mawatho bunge ina kihoto gikinyaniru
Teo tidoge twira ati anga waru manga ni marekanga atia. Thie bunge. Wanyita urie kiuria nigetha andu acio moke they can answer to you. Tondu acio ni we no hoti ucio wa guthie woria kiuria magetwo kamite ria. Kamite ikirira hoti. Kamite. Igeta okoro ni MD kana no wa kambuni iyo. Mwongerera kina niki. Agoka agacokia ciuria icio akerwo kina niki eherio. Exactly. Yes. Justify akenya matiko hinyiririka ringi. Mundu we no hoti wa kuga mukenya de kuhinyiririka ringi. No mubunge wanyu. Yes. Ucio niwe. Ucio na uhoti uria munene muno wa kuga mukenya we ndo kuhinyiririka ringi. No riu yuria marinda tu. Kumuinagira. Na arare ku. Onete okiria thina na agakira wakamenya we ungihakuna thina ucio ndingicoka kuu ringi. Onete na kona na maitho meri ukiria thina we mundu wa boda boda we murimi we mutui wa macani wa kahua we murimi wa tunyondore onete ukiria thina na agakira. Auga ati ni thirikari. Yes. Ni thirikari na we ni ruhonge rumwe rwa thirikari. Tabi uri atiriri ndi uragia atiriri tareke ngurie. Tariu guoko kwa guku rio ri. Guoko kwa guku rio. Kugikuhura ngudi ya baru ri. Gukuhura ngudi ya baru. Kwa motho kwa guku atia. Gukwiyuriria. We maundu magi makwa me maritu tondu riu ri turari uhoro wa honge ithatu. Yes. Iria ikoragwo ithondekete thirikari. Na githiti guo judiciary ena judiciary executive na legislature. Yes. Legislature no acio thondekia mawatho. Ta imagine marabulemu guoko kwa motho marabulemu. They are part of the same body. Yes. Anyita. Riu ndungikira we mubunge ati twirage ati uhoro wa thirikari. Where else you are part of that government. Todo thirikari tis executive we wika. Asa. Ni honge ithatu. Ni honge ithatu. Na wewe umwe wa ruhonge ru. Na ndungikira twirage ati Kenya ni ahinyiririku na we hau. Na we ni wetu tumite kuntoru tigiganira ithuothe Kenya nyumba-ini ya iciriro. Yes. Ni ta kuguru kwa motho kugira kuria. Ani urathie kahora. Modu magi ni funny. Very funny. Na tu Kenyans by then tukuitwo uru muno tondu tutabagia maheni maria utabagiria mwana waku maheni maria we wahenirio. Tondu it is good sometimes to do research. Yes. Tweke research tuurie tiriri maguta bururi wa Kenya ri mabataga niki. Yes. Mabataga niki. Tuongee ukweli. Twarie uhoro wa ma. Tuurie tiriri tondu tariu ningi ndeci no mekwa haica ri. Haica niki na mekwa haica mubunge wanyu akirite akwirage ni thirikari. Yes. Na we niwe wahitukirie na nginengera IPR itagwo IPR kana itagwo ngandui na njiragire to ERC no ameneira mahinya akimera nyita mahinya o tariki 14 mugatwira kuringana na mathogoro ya mathiite na kuria nja wikage adjustment. Yes. Itiguo ucio ni mubunge wanyu wekirio gwe ekuria Karau Murang'a Nyandarua Kiambu Nairobi othe manyitanire makeana mamuraka macio. Riu maundu mangi ni tutigai kuhenania tuongee ukweli aba we uri atiriri uigiririki wa mubunge waku ri ni uriku. Yes. Responsibility ciake ni iriku ni gukayaga ati ni arahinyiririo ni thirikari na we ni party ya thirikari iyo tondu thirikari ti ma minister. Asa Yana magita ginya munya. Agaikaria muthenya mugima agaikario hau akiuragio cio ginya ngionaga aja gwece na babu ino makiuria ama ministers cio baciuria. Exactly. Na kadimandi acokerio kiuria kiu mbere athiete kiuria kiu kingi na rega guthia kahoro faini. Yes. Ginya gathie no kaigua ginya ni eto igoti-ini ginya geto igoti-ini. Yes. Ucoka ujire mubunge wanyu ndari na hinya arakwira ati ni ngania ati ni ngania we araoro tare angi niki no we ni party athina uria twina guo twita bururi. Yes. Ai mambo tuachane nayo bwana. Maundu mangi by the ni mekwona ona we na hau hari oriri we uragie kiurio nawe ukauria arakwira uguo ni karenda gwitua victim nikiwe. Yes. Anajifanya yeye ni victim ndio akunyanyase. Tondu he kuria nake arahunira marima-ini mamwe meku kuria nake arahunira nigetha erehe ati mwirevu emwe nake akonagie mwirevu emwe nake mathina maria urari ati ni aramamenya. Dige no horo cio thika makore haja magituria turauburia kagwace kaubeke niki abunge abunge ihinda ria siasa ihinda ria ria kwira nama kabatu wabiane ukweli. Yes. Itwira ne uma tia mundu ne athie ukuhenia na hau we menya uria mwacagurire ri kana ucio wi ho ri
kinene atengeranĩtie nakĩo nĩ kũhũnia ciana ciake nĩ nda yake na kake na andũ ao. Yes, we ndũrĩ handũ kauntaga rĩu we okorwo nĩ ũhetwo kawĩra rĩ karute ũrĩhwo karute ũrĩhwo ũkire mara mangĩ we menyaga ndũteithĩkĩte. Yes, na nĩ kũrĩ mwananchi na mwenye inchi. We bayurie wĩha mwananchi we roke ũragia wĩha where are you maũndũ mekwenda kũrorwo mũno mũthuri tondũ rĩu ndũngĩtuĩka atĩ wĩra waku nĩ wakuorotaga kũrĩa we wĩna ũhoti wa kũnina thĩna ũrĩa wĩho uko na hiyo nguvu atĩ budget te rathomirwo no uthie kuga ati budget yanga yao ya thirikari yao na nĩ ũĩ atĩ kamĩtĩ iria ciothe ori inyuothe gũtĩ kũndũ mũtaheanire mendekithia muri hawo na nĩho magoti macio marekĩrĩirwo macio icio ciothe twaiguire igĩthoma nĩ mũndũ ũgwĩtwo Yatani nĩ muri hawo. Yes, nginya allowance kwa sababu ikara thĩ ũtukũ mĩkawa-inĩ thĩna no igua mileage nĩ ndakwĩhora nĩ ndia kwa story ka mileage. Yes, maguta matingĩ kwa nĩ kanyamwe kamwe tu andũ acio me hau kwenda mileage ingĩ kana allowance ingĩ cia gũikara mĩcemanio-inĩ nĩgetha mabange magoti marĩa makwambatĩra mone thia ũka hau atĩ gũkũhenia atĩ gũkwĩraga atĩ maica nĩ maritũhĩte mũno atĩ anga thirikari ĩno anga ĩkĩte anga ciathire. He is part of the problem. Yes, okorwo nĩ tũreka cleaning niĩ njugaga gũcleanwo gũthere na gwĩte mũndũ kwaiga ituĩka rĩu ndũngĩmenya nakaigaga aumĩte nakũ ageithio nĩ Congo Smart ndageithĩka Congo Smart na gũcia no arakĩhũranĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩa kũra kĩa Mwangi. Yes, nĩ MCA nĩ MCA nĩ gũithĩtio nĩ Gwamũri ona mũndũ wĩtagwo Karisho wa Vista rĩ aranjĩra njambwĩre Kiambu Road nĩ thaa ĩtagwo ya Kamency nĩ wa maguta nĩ macio tũkĩrĩ kĩngĩ nĩ harĩ monekera wĩ kũndũ kũingĩ mũno veturi ona ingĩ icarĩte ndaonyorina nĩ citĩrĩirwo mũthĩ maguta na cio igagĩkorwo ci jamu tondũ rĩu rĩ ũguo nĩguo Kenya tuoparĩtaga ikimenya ngari yakwa ĩtikĩtie maguta ma 2,000 rĩ ngamenya ngwara raini kabanjare raini njiyũrie nyongerere mangĩ ma 2,000 nĩgetha rũciũ ndigakora mathira nĩgetha ũikarage wĩroreire arĩa angĩ maratindĩka twao rathirira maguta wĩku ero rĩu tũkiuge atĩa tuge Ngai nĩegũtũteithia nĩ gũithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Thogori. Yes, ndakĩrĩ ũkũrĩa kĩganjo 1 rĩu nĩ nguga na njokere haha njuge atĩ ambunge aitũ nĩ part nene mũno ya mathĩna marĩa tũragerera nĩ part tondũ nĩ maregire gwĩciragia ũhoro wa andũ aitũ meciragia ũhoro wa nda ciao na matiriko magakwĩra ũma. They will never tell you the truth. Matigakwĩra ũma ta rĩu thibatari na githĩ ndĩragũire ona itarakĩbataraga intervention ya kĩrĩa ya thirikari na no kwaria mathiĩ kũrĩa macenjie mathogora magoti macio maũndũ very simple. Yes, tondũ nĩo manyitĩte kĩndũ gĩtagwo mamatho tarĩu ona kũrĩ maũndũ very fundamental mangĩcenjia na mangĩcenjeria kũrĩa bunge ona mangĩtwa kĩiguire hĩndĩ ya BBI tũkwĩra gũgerwo macio ti maũndũ magũtinda magĩtwarwo referendum nĩ maũndũ o ambunge tu mũndũ o mũmbunge o wothe ũngĩthiĩ front ro ũhoro ũcio cenjio. Exactly, koguo tujifunze kuongea ukweli. Tia kwĩra Kenya atĩ thirikari nĩ ritũhĩtie mũtũrĩre na we wĩ mũmbunge reke ithuĩ twaragie na gũkũ tugagĩra kũritũhĩte tondũ ithuĩ tũtirĩ na itemi. Ithuĩ wĩra witũ mũnene ũkoragwo wa kũruta magoti nĩgetha we wĩ mũmbunge wone gĩa kũrĩhwo na mbeca ciaku ingĩcererwo ũkũgambaga ta nyoni yagĩte mwana wayo makiuga makũrũgamia mĩhang'o yothe ya mbunge nginya mbia ciao marĩhwo. Ta imagine mathĩna marĩa twĩna mo rĩ mũndũ nĩ atiga gũikĩria arĩa angĩ reke twarie ũma by the way twĩrage ũma reke tuge maguta matikagwa nginya hĩndĩ ya gũkagĩa na mũndũ ũreciria atigane na ũhoro wa mileage. Yes, atige gwĩciria ũhoro wa mbeca icio cionekaga hau tondũ angĩtiga gwĩciria ũhoro wacio ona maguta no maikũrũke. Iguaga maguta tũramanyua rĩu na 70 rĩu ũrĩa twamanyua tene 65 na rĩu magĩire goro nginya gũkĩra kĩrĩa hanũ iratebo mena goro mũno no maratũma andũ mage nginya ndũgũ mũkũmenana mũndũ agĩkwĩrĩte rĩu maguta kana wĩna mũndũ agwĩra no ana Ikuru na arĩ na gakari gake ũkona rĩu atĩ no ũcirage maguta gũthiĩ na Ikuru wagĩthiĩ gwĩka atĩa wathiĩ gwĩka ũkĩmwĩra we reke tũrore maũndũ ũrĩa magũikara we aragia na andũ ana Ikuru kwahũtha nĩ tũkonana wega na andũ